Twacokereria ringi twina ndagitari Ngeshwa Boy na twiha kuma Better Health na twiha nigetha twariririe maundu megie kuruta kuma kwa ihu kana kuruta kwa ihu. Angikorwo nduri na thina wa nda tafadhali ndukahure thimu eterera ikereka ria mwisho. Angikorwo nduri mutumia wina thina wa nda tafadhali tiga kuhura, reke atumia aria mena thina mahure, aria mena thina wa nigetha ndagitari ri akagicokeria mundu uria wina thina, tondu tungikihura tha ici ndugiaga nda ndueterere mundu uria wina thina ahure. Tafadhali uhure thimu agikorwo wina thina. Ikereka riu ringiri inyuothe muri aitu na nitumwendete twaranirie maundu mega ithuothe. Kana ndaria uru ndagitari au ni clean au ni clean. Haya tuthie na mbere tukukinyite uhoro wa mathina maria mangituma ndayume ndawa ya mbere cervical incompetence niyo njugitagwo loose cervical os niguo na ndawa fibroids kana growth na ndawa muno iyo etagwo intramural fibroids togire growth ciko cimithemba mingi muno andu magia growth ni wanda ni kuri ndetire intramural submucosal na subcallosal na gistagwo pediculated iyo ciothe ni fibroids kana growth na togire ti cancerous na togire no ni cirigitagwo togwo kwa Better Health turigita fibroids cigathira utaweka surgery niguo haya toma how hena nyitagwo chromosomal abnormalities from the word chromosome. Chromosome abnormalities. Trisomy hena ilo twetaga trisomy 21. Okay, those are chromosomes. Lakini icio ni biology ndito muno. Haya, no na mathina magiciraga rhesus factor. Oikorwo mutumi rhesus factor ni horo wa blood group. Mutumia na muthuri mangi thakame ciao cingiaga kuigua. Ni icio twetaga rhesus incompatibility. Watwirire kuri andu matangigia ciana hamwe. No magie yume. No magia yume tondu waki kiriku detire incompatibility rhesus factor rhesus factor turauga atia hindi ya mutumia e negative rhesus factor e negative those are icio tuga ne proteins the negative protein na ke muthuru wake akorwo e positive kana kao most likely gakorwo ke positive ni kuga atia ni kuga hindi iria nda iyo e form thini wa ndari nacio antibody cia mutumia ri nisikajia gwatiriti tare ga forena tare kindu hatari no na kambe ya jeshi ingimakio meshiragia onoko ingi makobati communicate ina aria marokari makwaji kuma attack meshiritie ni thu cia cieka atia ciroka naguo mwiri wa muru ni ukoragwo na jeshi cia na borithi cia ira cigitagira uguo hindi iria wohanda na mwana waku akorwo rhesus positive kindu kiria kioneka kaingi ni ndawa ikara cikiumaga tugaira mundu ucio etagwo rhesus incompatibility ati no mukorwo mwikihiko-ini kianyu hau mucii muthia mugathimo muthia mweka maundu mothe no mutire muoneka thina thii umuthi mwiga kiritagwo murorwo rhesus factor cianyu nigetha kumenyeke okorwo muthuru waku rhesus positive nawe wi rhesus negative mugwikwo mutheco cindano etagwo anti-D we athecwo ri ni gutuma omiririe kana mwana waku omiririo thini wa nda yaku ndakaigatwo no koraga nyingi ona tinda ciothe nda ya mbere no yetakoragwo na thina kaingi uguo hindi ya waruta ndari umenye mwiri waku ni waji go treat mwana ucio ni amenya we no wagitenda na mwana ucio wagite ri rhesus cio ti mwana uria mwega uguo ohaga nda nacio njeji yaku cia koci arati muno cia mwiri cigitera ku attack mwana ucio uguo ndekani no ohanda wakora nda ciaku cirauma cikiuma kaingi tondu wa ukorwo rhesus factor cina thina nyingi mundu wi cukari mutumia wi cukari ni akoragwo na risk nene muno ya nda kuma tawa tuwe thimu ya Miri kuma Githiria nigetha tucokie thina wake. Hello Miri. Ngoja Miri ndirage kuigua jetagwo Miri kuma Githiria niguo na ndina thina ni uraigua urie kiuria ndagitari ni arakuigua ndiroria atiriri nie ngoretwo ngigia nda ngoretwo ngigia nda tiga gwethikiriria Miri na ndari nayo 2014 demand ya 2014 May mweri ndewe kiuma na yauma ri ninge mweri mwaka ucio 2015 ya rumireire ri demand ya April ri ninge kiuma no area ya 2014 nderetwo ni obliterated ovum no ino ya 2015 nderirwo no nda yauma tondu ndajitie na breeding so riu nayo ninge 2016 ngirogira 2017 last year ri
2017 last year but one. Nige mweri wena. Ngero nige mwana enda niguo arenda na yari na mieri 5. Ari na mieri 5 mweri wa 2017. Niguo. Na gukirwo te nige ni mukuo ndari na heart vital as in iyo roho haipigi. Nilifanya scans hospitali mbili ikisemekana pia amekufa. I was so mad. Niguo. Na ilibidi hata tupimwe the rhesus factor with my husband. Yes. Which was A positive. To date I've never amekana ginya omode odire donor solution. Niguo. Eke ndagitari no koragwo ki ndagitari yakwira ni egukwira no ndore wona nda ici kunyita ndari ni thina. Niguo. Na automatically ndagitari ni akinjirite ngia na time ya kuhil. Niguo. Da kuhil na ku theini. Ni muri na kana kangi? Ni ndina tungi na tuciare na thina. All right, ni ukwirwo. Ndina tungi twere na kumbere no kuma tha ici na tinda te ndaruta ndi double. Niguo. Ona gutwika ndagitari ni agirwo gutwerethera difference between abortion niguo na miscarriage tondu ndagitari nderagwo ni abortion. I was so much annoyed niguo tondu abortion ni ndakiwe ni kuruta nda niguo riu nayo miscarriage ni ki ni egutwira. Thank you meretithia hau. Thank you reke tuwe thimu ingi nuona riu nuona mathina mari andu mahitukagira. Hello. Hi Sheila. Yes. Kwana ati arangata? Ikwega. Yoyo ndagitari ndukimurie kiuria na ihenya. Okay, ngoria tere. Ni ndari murito. Ya mbere nyuma. Niguo. Aria ndabire cibitari. Nderirwe lesha yakwa ya muthuri wakwa yake ni positive. Yakwa negative. Niguo. Na kuma hau ri. Ndoire ndege. Na ndathie thibitari niguo ndera ni arambire kuma na ndatwarwa thieta ndetwa nini ndathambwo na kuma hau ndire ndohanda ngerekia kuoha nirenete niguo riu ngurire gwonjũkia atia. Ndagitari ni egutwira Sheila ikaro hau. Okay, thank you. Reke tuwe imwe ya mwisho. Hello. Ege ya mwisho Wangari. Ni urajigua mwana witu? Nja kuigua. Ni ukirire wega? Wega. Iyo ndagitari ha murie kiuria. Ngoda kumuria tiriri. Ni ndendegiritwo koero. Niguo. Ngikara nayo mwaka umwe. Niguo. Na riu ni kuma ndigirutwo. Niguo. Na riu ni njikarite mwaka na nuthu na thie ndirahanda na ndirenda ngithina ngikorwo uri uri. Ni egutwira. Ikara hau Wangari reke tukorwo tugicokereria studio na ni thengio ni undu wa ciuria ni thengio ni undu wa we urekagiriria ta imagine atimia acio ruo ruria makoretwo makigerera ucoke umagirie kuhura thimu. Thengio watu wangu ni undu wa gwitikira mahure thimu. Nona mutumia twambiririe na kuria mwena wa githiria tawo miri oria kiuria kirahutia andu ingi muno niguo sample andu ari arari present hinde oria kiuria kiuria andu ingi muno niguo ati mundu ucio enda kumenya utiganu wa miscarriage na kuruta ciothe ni abortion ciothe ni abortion abortion ni kwaga gukinyaniria niguo hinda riayo niguo riu ha twari uhoro wa gitumi ni kitiganu niguo uguo ira twari uhoro wa abortion ndwerirwo ati ndi uru ndagura kuruta erwa tiriri nderwo kuruta actually erwa ni abortion na ndauga hene mweta induced negeta go spontaneous induced delay ni kuga ni area we o induce ite kana ogametiriga kuma ko induce digere kuga atia reke gwire thina munene ndagitari uri ukoragwo ha atumia makoragwo me hindi ciothe mutumia akoragwo hatikaini nda yauma ni haro niwe warutire nda ona ni warutite tene ona ringi aturaga anyuite ndawa ona ringi ari aturaga na umana no ona atumia ni maigagirira maundu no reke gwire hindi arerwo na ngobune matauko hau ati ciothe ni abortion no imwe yakorwo ati ni akuruta we niwe urutite ewe ngene spontaneous ati we hatire undu wikite ni gwikora we korire yumite nyingi ni tumaga andu kikindu kingituma mundu agie na iyo twamita habitual tondu yake ni habitual mutumia ucio uria atareria ati ni kamenyeri ati nda ciake ni ciamenyerire kumaga ndakwira ni agirwo ni kurorwo kana cervix yake ni njaga kuma hau
arorwo kana na nĩguo kwanja ũhoro na gĩa Brighton ovum hĩndĩ twari ũhoro wa Brighton ovum nĩ kũgĩa kĩgugu wa nda gĩthia gĩkwo scan ũkerwo kwĩna kĩndũ gĩkuo no gĩtiramenyeka nĩkĩ we nĩ ũigua wĩna kĩndũ nda nĩ ĩtagwo Brighton ovum na bado onayo ti mũndũ ũngĩchangira kũgĩa Brighton ovum kana kũgĩa na kĩgugu wa nda kana kũgĩa na kĩnyamũ ũtangĩhota kũ explain nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa nda mũno quality ya ovary na quality ya mbegũ ya mũthuri the sperm nĩ cimataga mũno quality ya mwana ũrĩa mũkuoha ũguo nĩ wega ũkorwo wĩna quality njega ya matumbĩ nake mũthuri akorwo na quality njega ya mbegũ ya mũthuri nĩgetha makagĩa mwana mũkinyanĩru ũguo Brighton ovum kana kĩgugua kĩu gĩ thĩinĩ wa nda ya mũtumia hatirĩ ũndũ ekĩte nĩguo ũguo mũtumia ũcio ti mahĩtia make rĩu mĩrĩ eke atĩa mĩrĩ agĩrĩirwo nĩ kũnjerera actually no kĩona kũrĩ kayore oke twambe twĩke test makĩria from there be in a better position tondũ thaicĩ nĩ kũigua ndarahota kuoha nda ĩngĩ tondũ ũguo nda ĩrauma rĩ noguo hena complication nĩ tũtoga cia miscarriage cia nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩmahĩtia no akorwo kũrĩte matumbĩ yake nĩ njũru kana akorwo rĩngĩ nĩ ya cervix yake ti njega akorwo rĩngĩ nĩ matumbĩ make nĩ magĩire heho andũ nĩ magĩra kĩndũ taga anovulation na nĩguo gwete horo anovulation nĩgetha mũtumia ohe ndarĩ he maũndũ merĩ no nginya mangĩ happen no nginya akorwo na matumbĩ wa kerĩ no nginya akorwo ena kũrĩa mwana ũcio agaikara ũguo no nginya akorwo nginya na uterus na mĩkiha yake ũguo agĩkorwo rĩngĩ thĩinĩ wa nda yake menstruataga kana mũtumia ũtonaga ari hotekane yakoga mwana nyingĩ mũtumia utaovulataga kana utakoragwo na thikũ iria tugaga unsafe days iria citagwo unsafe days na rĩu tondũ mĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ auga nĩ anagia twana tũngĩ-rĩ thĩna no ũke macũngĩrĩrio thutha tumetaga second degree infertility second degree infertility no yathĩnia atumia aingĩ mũno atumia aingĩ thaicio na mangĩrwo mahũre thimũ aingĩ mena kana aingĩ managĩa nda no matigĩ ya kangĩ nĩguo nĩo aingĩ gũkĩra arĩa matarĩ magĩona kamwe andũ arĩa mena tuga secondary infertility is more common than primary degree infertility tondũ wa maũndũ ta macio koguo kwĩna itũmi nyingĩ cia kuma Lang'ata no acerire thibitarĩ no acerire clinic-inĩ oke tuone tũngĩmũteithia ũkoragwo na ithimi cigana ithimi cikoragwo nyingĩ mũno cia fertility no athie ultrasound no athie kwa nyamũ ĩrĩa transvaginal ultrasound no athie kwa HCG no eko profile ya hormone ciake no maũndũ maingĩ mũno ndagĩtarĩ akĩenda ku determine nĩkĩ thĩna wĩha ona ũcio wa Lang'ata ũcio wa Lang'ata nake ndarĩ agĩa kana agĩaga gakauma ũhoro ũcio wa kuma nda wa mbere atangĩamba kuona ndagĩtarĩ ambe a determine the cause ndano yothe na mbere na kuma haya ũyũ nake wekĩrire koiro na koiro ĩkĩragwo nĩ non hormonal rĩ ndari we aikarĩte mwaka na ndoete nda thaa ici family planning atumia matumĩte ndawa cia gũbanga ũciari tugaga nĩ njega nĩ wega gũbanga ũciari ona ko ni mwena wakwa ndirũgamagĩra mwena ũcio ndatona andũ magĩetwana tũingĩ ũra kũngĩhoteka macoke marere na andũ nĩguo ciana ici kurerwo kila mtu na wenda kũnjĩra agĩkũrwo nĩ thĩna ũrĩa mũingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya njĩra atĩrĩrĩ tũtige na topic ĩyo koiro rĩ nĩ non hormonal yes tondũ ũkĩrĩ na ingĩ twĩtaga long acting hormonal contraceptive nĩ kũrĩa tũreta long acting non hormonal ta koiro ĩyo na nĩ kũrĩ ici rĩu cia pills cia daily na nĩ kũrĩ permanent uwe rero twari hora family planning na kĩrĩa kĩtone gĩa gĩũkari koiro nĩ non hormonal no atumia aingĩ me koiro rĩ nĩ magĩa mathĩna ma infections tondũ wake nĩ kũrĩ tũrigi karigi gakorwo kaumĩrĩte uguo nĩ gagũkorwo gagĩthũkia kana gakĩongerera nabathi ya bacteria gũkĩingĩra thĩinĩ wa ũciari wa mũtumia akorwo hatĩka-inĩ nene mũno ya kũgĩa infections agĩa infection gũthiaga atĩa cithiaga cikambata na cithiaga cikahinga mĩkiha ya ũciari matumbĩ no magĩe heho no agĩe kĩndũ twĩtaga ũkorwo na pH njũru kana environment njũru ya njĩra ya ũciari ya mũtumia tuga ũkorwo mũtumia akoragwo very acidic nakĩo mũthuri akorwo na kĩndũ twĩtagwo semen ikoragwo na base ĩrutagwo nĩ ngai ĩtagwo prostate ya gũteithĩrĩria gũtwĩkia kũrĩa kwĩna acid koguo eke atĩa athiĩ thimũ nake no ke tũmũthime reke ndome ndũmĩrĩri cia Shishi Rose agakiuga atĩrĩrĩ geithĩka wa ngeci na ndagĩtarĩ ndonire mũndũ arutĩtwo ihu ũru agĩthambio mwĩrĩ wothe agĩbutha mwĩrĩ wothe ngĩigua tha nyingĩ mũno rĩu rĩ niĩ ndingĩgeria kũruta ona kaba thecwo cindano ya ngui Kai mwathani ui maũndũ marĩa mũtũmaga athome ngimari secure wangĩcuka Kariuki watching from Dubai ũrĩa ndagĩtarĩ atũire mũndũ atwĩre atĩrĩrĩ mũndũ atiga family planning abataire gũikara kahinda kaigana atĩa kũgĩa nda
ni Gima Aris kuva mwena wa Dubai. Asante sana mtu wetu. Githogori Eunice ni no nyende kuohanda na nejikarite miaka 15 kuma ndagia mwana no hagie gathina we aba wabo turere muthuri tuone no urenda kugirira mwana wewe kaiyo mapo yako wajohi wake ko ini ekio hiki no we la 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 ucio de Eunice ni murata wakwa Eunice wape unjira no cio urenda kuhe mwana wacha mambo zako we riu tucokie kiuria andu ingi niguo marenda kuria ohoro wa second degree infertility ati mana gianda matirohanda no tweta second degree infertility undu uria mwega no gucera clinic-ini ambe one ndagitari athimo imenyeke cause nyingi ungeoria atiriri mundu aguno ikara ihinda rigana atia thutha kuruta family planning ira atumagira it depends with an individual kwi mundu umisaga pill kamwe akohanda niguo tondu kwi andu very fertile ukira ari angi tondu aria makoragwo na blood group ya A acio mohanda na ihenya muno uguo kwina mundu tarabata guikara muno nikuringa bado na family planning area uratumira no no ukiri dawa mundu athambagia wari gutumira family planning yuko kwa better health hena gatawa hena dawa mundu atumagira cigathambia kiria yaku na matumia aku na matumia aku makongerwo hinya na makongerwo rugari gutigira mutumia ucio ni okawega nyingi no cikirio maundu mangĩ ta mutumia ukonda kwitaga female sexual arousal disorder ati mutumia ri ni agia heho ginya ya mandashu make ati ndarenda horo wa muthuri ani atumia njuga maocha video tondu ni kurikiririe turarikiririe ri thina female sexual arousal disorder is a hormonal issue. Ni thina wa hormone ciake. Na nyingi mutumia aiko ena ruga muthu. Na kuri dawa cia ku balance hormones. Irio. Okay. Wa mbere maundu ya mumakiri from the brain. Ugu aikoro hakiri cia gaci na thina muingi. Ona ngiria ki ndagĩũka wega no nginya muciĩ family thorokagwo nĩ gĩkeno na kũranĩria ũguo mutumia mwe na muthuri waku muthuri ti akwĩraga mutumia atĩ we wĩiganagia atĩ ta gĩcũcũ atĩ agata atĩ ndũmwĩra wewe minjĩra ndahikirie ũkamwĩra niĩ mũndũ wakwa nyonaga ũrũgamĩte wĩhigaka ni uria ndakuhikirie nginya umuthi ukamwa ringi njoke kiharo ringi kamenya no ingihikia ringi eni ugatuma igwe sawa mutumia kaigwa ru mahanja umake moka wega nake muthuri otaguo muthuri nake ni eragwo atiriri we niwe njamba ituro ririku we mukufiria waku we kabisa we mufiria uingiragia ngoru ngoru we niwe muthaki uria njui mwiraga ni njamba ni ndikira mundu guthaka nawe no kumwira we mundu mena bacigana wa thaa cigana haria rume otaragoha uhura mubira werekeirie kanako muthuri endaga igo yake itugirio gutugiria igo ya muthuri na niguo na mutumia nda igo yake nayo tugirio no mutumia nake nenda makiria mutumia endaga guikara yo kimuthaithagirira kuma rucini ukahuraga thimu kamwita babes kamuria babes mekumis niguo mama ukamwiga kumutisha ukamwira githikati ke haha we ukwenda ngurere mutumia nda uikara akionagio nowe na ari sawa sawa nake muthuri nake gutugirio actually muthuri atuga mena mathina mama ndasho ri ona ukina home remedy ya miario niguo ndumwira hwaini umwira ni mundu wakwa heke tunyonya kunia ritho kuigute taiki kaguthanie ira mundu guthaka naye kamwire umwe ikayo ukimwira acigo cia kumutugiria wone ndangenda ithako ukimwira kamukuferi uria ko itura ri ndigera mundu guthaka nawe wone mutumia ucio ndaka muthuri ndaka ora koma mucii ayukaga tene ukamwiraga ndukamwirage tena kihera mwirage tuthie bafu muthi ngoda twithambe hamwe no ni kwenda gegethambe tondu enda kugutuka rundi kumwiraga ati agethambe ndumwire bibi na tuthiete gwithamba hamwe bibi hendo ru nikahera waigua ndio mwira ati aranunga kibore ndukana mwira ati aranunga ati kari mai waria yani kwiraga muthuri ciugo ta icio ni ukuraga morali ginya haria muci niguo by the way kihonia kia muci ni ciugo njega na kwaraniria wega ciugo cie muri ndirerire mundu ungi handu ndirari ungikona mutumia ukamwika matharau ugathii ugacererwo aturaga negenete ungikiona mutumia waku ategukuria kiuria chunga sana kuna mahali anafurahi mutumia no nginya akenio mutumia nerwo ciugo njega nekagwo tumaundu twega ungiona atiri ukaga rucio ndahuraga thimu ona ndakuragia agakunengereria irio karia ona watumia makimenya atiriri ona kwa muthuri acererwo ri ti kuhingura gate ucokete toro ona ndumenya no akuhingurira ningira nyumba ukagutha mundu ucio ri mundu uri uhinguragirwo uguo ri ni mundu uhoririe thimu na ndanauga ni egucererwo agethwo ndengio ya thimu queen akiri hau no atumia matige kwihura githuri muno ni muthuri ni kunania ino ona muthuri urite sorry ni tikumutiga muthuri urite gwaku ni kumucokia withiini kumuonagia we baby we nwe sawa sawa no ni uri nake nigetha wethe kumuse the two way process no mutumia no akaga muci wake mutumia angendo muci ungiakira mundu ati akuhoreirie thimu reke ngwire ino mutumia angenda muci wake uthirio muthu ndungirara
na muthuri no ageria mwaka mugima kurina muci wake utaguthira ni no nyende inana umwe akwa ndimuingate umuthi ndangethie angera muci wake urugame ndangethi kuo no mutumia angenda kurina muci ucio ndungirara muci ucio no nyende kwira mwiroreri na muthikiriria witu ndimwira wa mbere ucio ndimunyite ogeni gwa Kameme Area Show Tuesday gwa Kameme FM muthenya wa rucio kuma thaa 4 nginya thaa 3 cio tukiaria uhoro wa mĩciĩ tukareria uhoro wa mandasho tukatigira mĩciĩ othe yarugama to tuaga pire ya ndito muno thiini wa muciĩ nĩ ria ndasho na ikio gituma mutumia ume kwao gwakahiga kundu gutari kindu tondu wa maundu macio mothe na ugikona mathira macio ma infertility kwaga ciana kuigana mikeo ciari gukorwo ringi wina growth mathira macio mothe ma mwiri ugicira kinikini cia better health tukwa kundu gutagwo Kayole Masimba stage ugika stage ya Masimba ya Kayole ngoragwo kuhingo ciothe mande nginya muthenya wa kiumia so every day de haria Masimba stage na kuria kawa ngware tuli clinic nyumba itagwo Alingo Plaza second floor na guku ni hingo ciothe kawa west itagwo tuli clinic handu itagwo nyumba itagwo Emma Daniel tukwa first floor kuna kutuhigura hingo ciothe mande nginya kiumia na ndirikania andu athika tutinda kwa new Thursday haria Rwambogo uguo ni thika ngatinda haria Rwambogo on Thursday wakana hau Rwambogo nigetha ndigite andu na andu anyi tugatinda kwa nyuru ucio haria Nyeri Star na muthenya wa Friday tuthiki uria Kirogoya na tukwa Muranga Friday haria Sawaroj Saturday thina Ikuru kuria Carnation Jamia Mosque na maundu macio makomega na Saturday ngatira Mombasa actually nyandarwa wenda tukue ya ndo ndafanga ni gufanga guthie Jafine kuko to engineer na ukarao no ngindikania ndo Mombasa ngatinda kwa Sunday Mombasa ngatinda kwa New Sunday ugenda kumenya kwa nyuko nyona athi agire to ukihinya 0718 10 10 10 0718 10 10 10 uwe ndagitari gesho boy wa ria dacio na mauri boka wega muno thank you muno ndagitari